Gukorwo ati mundu umwe ni eyuragaga o thutha wa sekondi 40 thii yothe ni gitumi kiiganu gia kwaririria thina uria uracungiriria maithori na kieha micii-ini miingi. Mwaka uyu mabururi matiganite makiririkana muthi wa kurigiriria njama cia andu kwiyuraga. Muoroto munene wa ruhonge rwa kimabururi rwa ugima wa mwiri WHO ni guthomithia andu ati ciiko cia kwiyuraga no irigiririo. Ikinya ria mbere ria kuhurana na undu uyu ari kumenya maundu maria mangiteithiriria kumenya mundu arorete kwiyuraga. Mamwe ma maundu maya ni kwiyeheria andu-ini, miario ya kwaga mwihoko, kuona ta mundu ari murigo kuri aria angi, kuheana indo ciao kuri arata na andu a nyumba, o hamwe na kugira andu uhoro. Guthikiriria andu aria mena thina wa meciria, kwaga kunyururia aria mena riciria ria kwiyuraga, gwetha uteithio wa ataramu, kurumirira andu aya niguo gutigirira matinagwa magerio-ini maya ringi ni mamwe ma maundu maria mundu angika guteithiriria mundu wina thina uyu wa kwenda kwiyuraga. Kihingica kinene hari kuhukia ciiko ici kuringana na ruhonge rwa WHO ni kwaga ithabu ria thina uyu mabururi-ini matiganite. Ritana ria ruhonge rwa kimabururi rwa ugima wa mwiri WHO ni anyiti itemi othe manyitanire kuhukia mutugo wa gukumithia aria magia na riciria ria kwiyuraga niguo kuhonokia andu matanyihire 800,000 aria meyuragaga o mwaka thii yothe. Ngiribotera Inooro TV ndi Nairobi, njitagwo Gathoni Wanjihia.